Hapa kule tari Gacagi. Matigana na mũtungatĩri. Gacagi rĩ, Kamani rĩ, na tũmani twa bamĩrĩ ĩno rĩ, he kwĩna mbeteka gũkũ. Nĩ bamĩrĩ ĩna mũthuri mwene mũciĩ, ti Kamani, na hena nyanake ciake, nĩ tũmani. Rĩu rĩ, mũthee rĩ araugia ndegũikara heho-inĩ rĩngĩ, nĩekũhikania. Ĩ mũtumia wake rĩ nĩera kũhurũka mĩaka 3 mĩthiru. Ĩ 3 years ago. Ĩ mũtumia wao wa mũthuri wa mũciĩ ũrĩkũ? Wa mũciĩ ũyũ. No thĩna ũrĩa wĩho Kamani rĩ, ciana cia mũtumia ũrĩa wahurũkire rĩ nĩ iragiria Kamani gaka kahikanie. Ĩ ĩ maregete biũ, ciana ciake ciĩ mwana na ciĩ airĩtu, matirenda ithe ahikanie. Ĩ maregete ithe ahikanie, wamekata. Ithe rĩ enda kũrehe mũtumia ũngĩ nake na ciana ici igĩrĩ. Ĩhĩ, rwa ciana ciakwa itanaganda, ciana 4. Ĩ rĩu ihĩ cia mũciĩ ũyũ rĩ na airĩtu a mũciĩ ũyũ rĩ maraugire mũthee gũtirĩ hĩndĩ arĩrehe kĩ mũtumia gũkũ, nake mũthee araugire gũkũ nĩ kwao. Gũkũ nĩ kwao. Nĩ gwakwa. Yeah? Nĩ gwakwa. Ngũikara maica marĩa ngwenda. Ĩĩ mamĩguo rĩ, na nĩ ndakĩmwendete rĩ, nĩ athirio kiri-inĩ atagacoka. Niĩ rĩ ndĩna mĩaka 60. Ĩĩ nĩ ngwenda mũndũ wa kũndirithia mũtũrĩre ũyũ, matukũ maya ndigarĩtie maika mũhuro wa riũa. Rĩu bamĩrĩ maregete ahikanie, na nĩ ciana cia mũtumia wake wa mbere. Ĩ nĩ maregete biũ ahikanie. Ĩ na Kamani kauge atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ gwake, mũndũ ekũigua nĩ egũthama gũkũ rĩ, nĩ athame athiĩ. Athame tene nĩ tene. Nĩ tene tene. Matikũmwathĩrĩra ũrĩa ũikara mũtũrĩre wa wake. Wake. Rĩu rĩ imwana rĩ ciathiĩ ciagĩra brother ya mũthuri ũyũ ũrĩa mũkũrũ na athuri a itũra atĩ macire, maugire maracirĩra kwao ũhoro wĩgiĩ kĩ maica makwa njage kũhikania, hakuna na gũtirĩ, nĩ ngũhikania ũrĩa ũgũturwo aturwo, ũrĩa ũkwenda gũthama tha athame, athame, ũyũ mũciĩ nĩ wakwa. Kũhana ũguo mũthuri. No cira rĩ nĩ wa kĩndũ Jumamothi nĩ ũroka, tiga ĩno ĩrĩa ĩngĩ, ĩ nĩ mwĩtane. Ĩ nĩ mwĩtane. Auge atĩrĩrĩ, we gũticira cira, mũtũrĩre wake, maica nĩ make, na niĩ mũtumia ũrĩa ndĩrenda kũrehe gũkũ rĩ, nĩkĩ he njikanie nyendete. Ĩ maũndũ maikarĩte ũguo. Kĩũria kĩnene Kissinger rĩ, ciana nĩ ithiĩ ikagĩria ithe atĩ ahikanie? Ciana mekĩra broko. Ĩni mamuona kareherwo kĩrĩa tiga ũguo ĩ mamu atakĩrĩ ho. Nĩ woria kana ciana nĩ igiragia. Ĩ mamuona kareherwo. Na mũno makĩria tũtikore nĩguo tũtikĩmenya ũhoro rĩ, arĩa mũtumia ithe ahurũkĩte nĩ mekũrehe thĩna, tondũ nĩ marona mũndũ ũrĩa ũgũka te ũka kũhurũkĩrĩria ithe. Te kũhurũkia ithe. Nake ithe arathiĩ arethera kĩrĩa wagĩrĩru. Tondũ matirona, marona ithe marona ũgwati ũrĩa wĩ mbere yake. Ũgwati wĩ mbere yake. Nĩguo marona? Ũgwati wĩ mbere yake. Makona ta ithe ta atarona. He? Kwĩ mĩciĩ ĩhana ũguo? Woria atĩa? Makagiria mũthee ndakarehe mũndũ ũngĩ mũciĩ ũcio. Ona egũkĩrwo baba nĩkĩ wagĩte? Rĩu rĩ atĩ nĩkĩ agĩte? Maũndũ maingĩ. Nĩ ũkũmũhingĩria maũndũ ma kĩrĩa? Makĩ? Macio mangĩ. Ciana citihũraga mathabu macio. 0719 30 30 30, 0719 30 30 30 na 0798 09 09 09. We? Eni. Twĩ thayũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Wewe we tũthirere we tiga kuma nja wa ũhoro. Ĩĩ. Nĩ tondũ rĩrĩ. Ĩĩ. Maũndũ mamwe ciana itangĩhota kũmũhingĩria. No rĩu tũmwĩraga atĩ rĩu twanjĩra mũthuri ta ũcio tuĩkĩte atĩ arathiĩ harĩa akehũragĩra nguo. Ĩĩ. Mũthuri ũcio akarara ekunĩte nĩ heho. Ehe. Heho katarĩ we kũmũraga karĩ ũguo maraiga atĩ mũtumia nĩwe ũka kũmũraga. Ĩĩ. Mũthuri nĩarekwo ũrĩa ekwenda. Ehe. Na korwo nĩ mũtumia okorwo nĩ mũtumia watigĩtwo na andũ mangĩkũmũgiria agĩe na kamani na hau. Nĩguo. Ĩĩ nĩ rĩu nĩarekwo ũrĩa ekwenda. Nĩ ngatho. Atigacindĩre kuona no ũguo ingiuga. Okay. Alright. Tagwo Mwonyere auga kamani ke right. Na ciana itibatiĩ kũgĩka atĩa kũhingĩria mũthee arehe mũndũ. Haya. Hello. Athuri. Yes. Ai. Ai. Doka. Ndio Mr. Chairman. Eh. Ndakigwo tumani kamani gaka karĩ na ũhoro. Ehe. Tũmwana tũthakĩra haraihu. Tũmwana haraihu mũno tondũ gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kwagĩra atĩ gũtuĩke atĩ mũtumia ũngĩ nĩoka na nĩakora ciana ingĩ mũciĩ ũcio atĩ gũtuĩke gũkorwo atĩ gũtuĩke nĩ gũkorwo kwĩna thayũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Atĩ ciana icio cioka rĩu kũhanga icio rĩu nĩwona nĩ mambĩrĩria gũtũngia maita mao. Ehe. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio. Ai tondũ nĩoka. Ehe. Yakorwo tũmwana tũtũ tũrona yani ciana icio nĩ irona haraya. Ona ĩgũ kamani gaka nĩ karona nĩ wega gagĩkorwo kena mũndũ ũngĩ. Gatagĩ kũu gagĩthiĩ na hau nja gũkĩra karehe thĩinĩ wa mũciĩ. Nĩwe kũmũtara. Karehe mũciĩ nĩ nĩ bara kambia kũiyũka. Tondũ ciana ici cikĩhiũkĩrwo rĩ, ciambe cioe mũtumia ta ũcio rĩ. Awe, kamũra mũtumia wa baba wao. Thikĩrĩria kana. Nĩ ũcio nĩ maitũguo. Ũcio nĩ maitũguo. Kana ciana ici ciũka cianjie ũnigũte tondũ nginya mũtumia ona no igũkorwo ũrĩa ona ciana tokorwo ingĩ ciana ici nĩ nene nginya gũkĩra icio ciake. Ciambia gũka kũhanga icio cia ũyũ ũngĩ. No me ciake mũkĩndũ kĩa mbere mũtumia gũka na ciana. Ĩĩ. Na akũrehe na ciana ingĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Ehe. Ciana iria itetagwo mũno nĩ iria ciakorwo. Ĩĩ. Marĩa marĩa maingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu koguo ciana icio nĩona itihĩtĩtie ciĩtawa. Oh. Ona ibatiĩ mũndũ ta ũcio ona oronekana nĩ ũcio ahamũrĩtio. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũturi. Asante sana. Rĩu mũturi ndaguo ndangĩongerera. Agĩthiĩ na hau nja gwĩcemia. Ah, mũturi thiĩ kũrĩa tũramũthũrima. You have a problem with him. Ewe. Kage guoya wa kwaria. Kaigua kwa. Ĩĩ. Ai, Moroto hello. Athuri. Yes. Mwĩ thayũ. Mwĩ thayũ. Mĩciĩ mĩingĩ nĩguo kũhana mũkuhĩ. Ĩĩ. No niĩ rĩ. Ehe. Niĩ mwana ndekũngiria gĩtĩ kĩrĩa ndĩreka niĩ. Ĩĩ. Ĩĩ ũcio nĩ mabatiĩ kũreka ithe ona mwago nake. Mareke arehe mũndũ no hau kamani harĩa karahĩtĩirie rĩ. Ihe. Nĩ ciana iria no kona arĩa mararora ciana iria iroka. Ĩĩ. Ĩ makona ta ikarehe maũndũ. Nĩguo. Rĩu makaira kĩrĩa kĩ hau na ithe ona ũthũ nĩ gĩa ithe kĩu ti kĩao. Ehe. Rĩu no korwo nĩho ciana irarora no matibatiĩ kũgiria. Nĩguo. Ĩ gathee nĩ karekwo kenogore onako. Na we Kĩmotho. Eh? Wauga atĩ tokorwo hihi marora ciana iria iroka. Atĩ? Ndauga atĩrĩrĩ. Wauga tokorwo imwana ici ciĩkwo mũciĩ ũyũ rĩ. Cirarora ciana iria irakũiyũka na mũtumia ũyũ. Irarora ciana ti mũtumia. Mũtumia itirĩ na mbara nake. O kũringana nawe rĩ. Abatiĩ gũka na ciana cigana mũciĩ ũcio? Onokorwo rĩngĩ nĩ kamwe kana oke atarĩ. Aya. Akĩrĩkĩtie kũrera. Aya. Etha gacungwa kanini. Atakĩ rũgano rũnene gathee karenda hau. Aya. Rũgano he ũrĩa karenda. Ĩĩ. Na tondũ ciana itingĩhota gũkahingĩria rĩ. Ĩĩ. Karehe ona ũtarĩ mwana. Oh. Ĩni no maya mangĩ ma ciana no korwo ciana iria irarora ciana ici. Oh. Okay. Nĩ ngatho. Hamwe. Ate kamani acoke harĩa gethe gacungwa kanini. Kamani. Ena kamwana ũcio Na by the way mĩciĩ mĩingĩ by the way. Mũtũrĩre wake wa rũciũ ũkorwo wĩikarĩte atĩa? Nĩekũona mĩaka ta 30 kama nĩ kĩra 60 kangĩgĩthiĩ na ite. We kesi ja kamani no gathi meka na ite. Ona ngetha kindu ka meka 30 ri. 30 plus 30 mutumia kwa meka 60 kamani gagikura muro wa riũa. Ĩni. We niwe andũ aya ta mso uria uria mekuona tuthuri tu wina miaka 60 ari kwiraga agukore haria muracemania ndangĩtĩkĩra mũtwarane. Ndũrie mso mso rĩu ndangĩhikĩria mũthuri wa mĩaka 60 ndũmũrie ũyũ wa ndũmũrie ndangĩtĩkĩra arĩ kwĩra tũcemanie tũbatane huko ndangĩtĩkĩra hau ndangĩtĩkĩra. We mwana wa Njoroge thiaga mbere ngũkore. Thank you. Ai we mũthoni ũka haha ndũngĩhikĩria. Ndora wega nĩũranyona nĩndamũria maitho wega nĩndĩrakuona nĩũranyona rĩu ndora ũcoke ũrore mũthuri wĩna mĩaka 60 ndoĩ gwĩthamba no ena mbeca no rĩkindĩkie ena mbeca no ndoĩ gwĩthamba ndoĩ kwĩhumba kwĩhumba tũratwarana kũ ndoĩ gwĩthamba ĩni kwĩhumba in short ĩ ndũke mũbundithie kwĩhumba aca wa 60 ndangĩbundithĩka. Ũkwenda mĩaka igana nĩtũrĩe mbeca ũkwenda mĩaka igana kĩtũrĩe mbeca ũkwenda mĩaka igana Inoke. Aya mathũkirie aya.